Ah, ũyũ nĩ Shania Twain, nĩwe Queen Jane wa country. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rwĩtagwo we nĩ man of mine. Yes. Augaga atĩ mũndũrũme ũrĩa angĩenda rĩu akĩheana description ya mũndũrũme ũrĩa angĩenda Nĩguo. atĩ ona angĩmangĩra na macemania amũige mathaa merĩ rĩ, the man is just fine. Oh, he's just okay. Ĩĩ. Ĩĩ. Kana mwatua gwĩka kaũndũ rĩ, Yes. agaikara agĩcenjagia meciria Nĩguo. up to a million times. Ona mũndũrũme ũcio nĩ mwega. Ehe. Ĩĩ, na mũndũrũme is just okay. Yes. Ĩĩ, arauga is my lady. All right. Ĩĩ. There you have it. Ah, wema. Weiko chojo? Kau kagege nĩ agwethanga niko chonjo. Ya kwethanga kau kagege. Eh. Mũndũrũme njimbĩrĩ mũthemba ũcio. Nĩ gwethanga. Yes, iliona wekwa Karafisen. Ai, ũmũthĩ nĩngũrokete Kameme TV rĩ kĩratha. Na waria wega mũno. Ĩĩ. Mũno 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 mũno. Ĩĩ. Ũmũthĩ nĩ mũtitimuranire o wega na Bazenga. Tiwana mheshimiwa Gakuya. Yes. Mheshimiwa FC wĩtagwo Maina wa kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a. Na of course host witũ Ndũng'ũ mena Wangeci wa Kariũki. Yes. Ũmũthĩ nĩtũtitimuranire na mũndũ ũgwĩtwo Bazenga. Ndio. Ũhoro wĩgiĩ mĩhaka ya constituencies. Rĩu mũkiugire andũ maratarĩrwo na mũciĩ Ĩĩ. na Bazenga akĩ Nairobi mũmũhũndũrĩre andũ. No rĩu ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, Eh. Nairobi tayari kwĩna andũ aingĩ. Tũtigakĩnorie Nairobi ĩnororoke. Yes. Nĩwaigua na kũrĩa gwitũ ta gwitũ Mathioya na Kangĩma na Othaya na Mũkũrwe-inĩ rĩ, Ĩĩ. ciĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitithanio Gũturanĩrwo. nĩ ũndũ wa kwaga threshold ya population. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu andũ arĩa mangĩhota rĩ, Ĩĩ. nĩ wega mũndũ agatarĩrwo kwao. Ĩĩ. Ĩkũimbaimbe. Ĩndi. Akĩrĩ guo. Ona kwĩragwo atĩrĩrĩ, Yes. na nĩ ũhoro ũkĩrĩ Bibilia-inĩ, Ehe. ona Jesu agĩciarwo rĩ, Ndio. hĩndĩ ĩno agũciarĩrwo mũharatĩ-inĩ rĩ, Yes. aciari ake mathiĩte kwao. Ndio. Kwao mũciĩ gũtarwo. Mũciĩ kwao. Ĩĩ. Ah, rĩu rĩ, Ĩĩ. ũhoro ũcio wa gũthiĩ gũtarĩrwo kwao rĩ, Ĩĩ. Ona Ndũĩ- thutha marĩtwa. Njĩtagwo Sekjen Ngoni wa Thũita Sore. Njĩtagwo Bonchega Thaia Dennis. Sore kanua. Tũkire twanjĩtie ng'ano. Ndo icio nĩcio cikĩrĩ igũrũ. Ĩĩ. Ah, rĩu seneta rĩ, Ĩĩ. ũrĩa mũrata witũ rĩ, Ĩĩ. akiuma gũkũ rũcinĩ. Nĩ ndĩmũiguire mena gatonye na kĩengei. Wega biũ. Ĩĩ. Na acokera o kaũndũ karĩa Ĩĩ. gakuga wabiji cia mũingĩ. Ĩĩ. Ũrathiĩ ũgakora mbica ya mũtongoria ũcio Ĩĩ. na ciana ciake ciĩna waya magego ciengete no kwenga. No, I am a serious fan of Ephraim Maina. Ĩĩ. Nĩangenagia mũno. Ĩĩ. Nĩ mũthuri wĩ tũmaũndũ twega mũno ũngĩmũthikĩrĩria wega. Yes. Nĩ arĩ ũmenyo wa maũndũ maingĩ mũno. No, he has seen it all. Ĩĩ. Nĩtũririkana nĩwe watongoragia Mount Kenya Parliamentary Group Ĩĩ. rĩrĩa arĩ mũmbunge wa kũrĩa Mathĩra Yes, yes, yes. ma gĩthomo Ĩĩ. na nĩakĩrugaga na chopa. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nowe mũtongoria ũrĩa njũĩ thĩinĩ wa Central Yes. ũkoretwo arĩ very consistent Ĩĩ. ũhoro wĩgiĩ mĩhaka ya icigo cia mbunge. Ndio. He has been very consistent. Mĩrũgamo yakwa nĩ mĩrũngĩrĩru. Ĩĩ. Ĩni. Na akĩaria wega mũno. Ĩĩ. Wega biũ. Ĩĩ. Materetanga na gatonye. Ĩĩ. Na orio kĩũria gĩkĩ kĩgiĩ baba na ũhoro wĩgiĩ BBI rĩ, Ĩĩ. Augire atĩrĩrĩ, ndigwĩciria mũthuri ti mũgathe Ĩĩ. Uhuru wa Kenyatta Ĩĩ. no manyitane na Raila mendie bũrũri. Ono hinya. Ndigwĩciria no makorwo mena meciria moru Ĩĩ. megiĩ bũrũri ũyũ waitũ wa Kenya. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio Gatonye rĩ, mwĩ na Kengei rĩ, Ĩĩ. ũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ ũnyitwo. Ĩĩ. Na niĩ nĩ njugaga ũguo ngĩthianga na helicopter. Ĩĩ. Rĩu nĩ ngĩciũmbũkagia. Na nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, Ĩĩ. no ithe wa Rũita nĩ kũrĩ ngũrani ya gũkuo nĩ ndege ĩno Ĩĩ. ya kũgwa na runway Ĩĩ. na ĩno ĩngĩ ya gĩbĩrĩrĩki. Ĩĩ. Kwĩra ngũrani nĩ kĩ? Ya gĩbĩrĩrĩki ndwĩgũkũiga harĩa ũrenda. Ĩĩ. Rĩu yakwa thiaga nayo ngera ndereba. Ĩĩ. Ndereba. Ndĩramĩenda harĩa cukuru. Ĩĩ. Ngamwĩra thiĩ na rũĩ rũrũ rwa Ragati. Ĩĩ. Karũrũkĩra harĩa mĩbariti-inĩ. Cokera ya Karura. Ucoke uhitukire buroti-inĩ ũguo ĩ. Nyone kana andũ marĩ o kuo. Ngamwĩra harũrũkia kidogo. Geithie sapota. Harĩa twaigua baba nĩerirwo. Nĩaririe ũhoro mwega ũmwĩgiĩ. No mũhaka akorwo nĩamwarĩirie. Na gathimũ. Auga pigie Maina. Tumeongea sawasawa. Kwa Kameme. Halo. Ndugu yangu. Ah, sema baba. Naongea na Kirinyaga. Ndio mimi kabisa. Bado natengeneza barabara. Tunaweka lami. Naenda tu shiojo vile navaa kwenda. Mimi nilisikia wewe uliongea sawa sawa. Unajua wakati juzi nimekuwa kwa Kameme. Ukakuja ukasisitiza yale mimi nilisema. Mimi nafurahi sana vile wewe ulisema wewe BBI. Unajua lazima Borori iende mbele. Tuwezi kuwa cha yote ni chiaza chiaza chiaza. Gukire gutukire chiaza. Matuchi hapa. Matuchi sijui. Nangependa kuulize kwenyu kuna kuwago na miji miji. Hiyo miji miji wewe bado sikia miji miji. Miji miji mimi nasikia tu pande hiyo ya Kiambu Kiambu ni pande Nyeri. Hapa kwetu pande Kisumu hakuna miji miji. Matikire maga miji kwao. Manake sasa huku watu wanasemaga tu miji miji. Sasa ile wa vijana ndio naitwa miji. Sasa sisi nazeeka sijui ama naitwa gekwa gekwa. Baba ndio gekwa. Hiyo gekwa kitu gani hiyo wewe bwana jua? Gekwa ni ile ni kama viazi lakini haivagi. Mimi nakushajua hiyo. Hiyo ni kazi ni ya muhogo. Naitwa yam, yam. Yamuneo. Sisi kwetu hapo watu labda najiita mbuta mbuta. Manake hapa kuna minji. Wanajiita ngege ngege. Omena omena. Manake omena ni ile ndogo. Sasa mwendeke mzuri. Na najua nyinyi bado iko sawa sawa. Wakiwa na president. Sisi tunaendelea sawa sawa. Unajua mimi nilisema tulikuta mamba. Hata hiyo mamba alikuwa anasemekana iko Shania. Lakini ilitoroka wakati duzi zilipita Shania. Mũthuri nĩangenagia mũno. Gatonya andũ nĩmekwenda mecirie wega ũhoro wĩgiĩ siasa. Ũteti-rĩ ti mũgaragari. Ĩna mũgwanja na 40. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Fresha Fresh.